Ni Aikari a Kahawa West barabara-inĩ ya Bima na arĩa marĩ mwena wa kaunti ya Nairobi magiteta kumana na giko kiria gikoretwo gigitherera mĩciĩ-inĩ yao, makiuga ni makoretwo makigeria gukinyira mũrũgamĩrĩri wao wa wadi oro ũndũ ũmwe na honge itiganĩte no gũtirĩ ũteithio makoretwo makiamũkĩra. Matuthondekagira igacoka within a week or 2 weeks igacoka no rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩtie njano tondũ ĩthiĩte rĩu nginya a whole month. Now this whole month ituikite ekoretwo eto affected such that ate ithui aikari ago tutirahota guikara tondu na ginya urathie kuhana ta ukuria ukaigwa ni uhonire ni undu wa murikiria ekuo. Maugite ona ciana ciao iri hatikaine ya kunyitwo ni mirimu kumana na giko kiu na kiria kiranunga guku makiugo na mai mare marahuthira maya gukorwo mari ugwati-ini makiria. Tunaona watoto kama hivi sasa vile wamefunga shule wanachezea karibu na pale sewerage inatoka. Tumejaribu kucontact watu wa sewerage systems, wanakuja wanaangalia, wanasema tunafuatilia lakini hatujaona mabadiliko yoyote kwa pale. Ciana uria ireka muno iramba kwamba kugia tari homa nona ukahana tari homa ukarigwa tiri ni homa ya muthemba uri kwino na niona muri ni undu wa kuhuhia ri yamba gute thauti tondu urahuhia kindu kiria gitagiriire gute thauti. Aikari aya makiuga mitaro ire yari hau kabere ni mikunderu gukiringithanio na riu kuri na wuingi wa andu noguo makauga ni gikeno kiao magithondekerwo miberethi ya gutwara giko kiu kuona hari ona handu hararugireirio no itirona aguri. Ithuĩ twe mwena wa Kiandari ni ithuĩ tũtuĩkaga affected tondu cokaga wikoruka na igacoka igauka ikarugama ha area-inĩ itu. Rĩu thina witũ ni atĩ rĩu taruo onongerora ũrĩa kuhana ri irugamite ikahana tari iria. Aria mari na biacara magiteta ni kwaga wira kumana na giko giki. Tariu nona ta haha ni harathigina mai arafu theinie bado ni kurathigina mai tondu atinda ngihura. Tena customer moka magatinda makiuga ni haranunga uru nona nginya wira ugathie thi. Giko giki gia kioro gikoretwo gigitherera kwa ihinda kieha kia aikari aya ari ugima wao wa mwiri hamwe na ciana ciao guku makiuga ni mageretie gukinyira honge iria ciagiriire no gutiri uteithio makoretwo makiamukira. Ngiribotera Kameme TV kuma barabara-ini ya Bima Road Kahawa West ni njitagwo Wangui wa Muiruri.